Religion cannot answer because they are brokers of the reality. I'm sorry for that. I said the word religion because we need to understand what is the religion. Religion is a dogmas. It's a politics. It's not God. It's not something that is there to send us to heaven. Say monigo timodo tagetharia. Onani. Nego. Na kukwira digetharia ni maheni. Nego. Dina feeling. Dina sense. You have everything. Na ni joy. Ukoma na muhiki ni kugatea. Na ndimwirite riu jensi yauma gwi thirikari iroka kwi ahujia. Na ngimwira tiriri kahinda karia twaheo ri ni gagwikirwo mark. Nego. Na makira turekirwo ri ti ya thi no. Ni maki ya iguru marokirire with the same article. Atari muciari witu ni athenikire muno tutikudibedi na thirikari tuguthondeka thibitari citu tugathi tukamurora tukamuhe mbeca. If you are wise enough, my sister, my brother, my bishop, my pastor, my everybody, my apostle, you need to come back. Murata wakwa ndi ndakunyita ugeni wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana muthenya wa umuthi. Nguririkania uhoro wigie broti ire ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ndina broti ndirakwenderia ciringi 99 na ndigitie broti nya riu. Ndina broti nya citigarite na cie bara-ini by the way ndukaiciria ati ukugora thutha tondu mugunda uria kaundu karia wikarite mwena uyu ni bara na mwena uyu ni bara. Uguo na wakorwo ukigura ici ndugukorwo cokete handu thutha 99,000 Kenya shillings na ni ngwiraga riria ndakwenderia tuburuti ta tutu ri ugatengera tondu ni njui project ire ngiguka igukorwo ikiuma goro ni 99,000 Kenya shillings na ci hari ya kithioko hau mbere ya kithioko handu ta kwa muthuci on your way to mwingi broti ci handu hega muno na ungienda kuriha na installment no urihe wigirire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 no wakiriha na installment ciguka 150. Oho ndina broti iria cia isinya ndirakwenderia ona kambuni ya Tayari Lands and Housing isinya nakuo ni ndagika 50 kuma Nairobi just 55 minutes ukorwo wi isinya na broti ci ndirakwenderia ciringi 450 cash na installment ni 500 wigirire deposit ya 150 balance urihe na mieri 6. Namba ya thimu ni 0715 99 9909. Wihike na ihenya opportunity ici citana kuhituka. Nducio ngeguririkania ni undu wa muciari wi hau hihi ungikorwo wina mwana waku urikitie form 4 kana ni ararikia form 4 handu ha mwana ucio waku arikie form 4 athi aikare oro uguo o mwaka mugimetereire oro uguo atari undu areka murehe guku gwitu na ni tugukorwo tukimufundithia maundu maingi muno no tu agikorwo hihi ni akoragwo na interest ya maundu maya megie videography and photography film industry no tukorwo tukimufundithia maundu macio mothe tondu twina muguku tukamuhe certificate tukamufundithia maundu megie digital marketing aikorwo hihi no ende maundu megie content creation maundu macio mothe graphics design IT aikorwo na ni akwenda guthoma IT murehe guku aikorwo hihi mwana waku ni akurikia na akorwo hihi ni akwenda gufundithia horo wigi computer packages no tumufundithie maundu macio mothe tiga kureka mwana waku ikare idle oro uguo na guku gwitu njugaga ni kwega muno actually ona aciari aria marehete ciana cia guku ni njui ni makenete muno ndimwiraga studio no tondu yake yambiririe studio tukoragwo tume basete na muthingi wa agi Cristiano uguo mwana waku riria guku ni akwaririo na njira nene muno ona riria tureka content citu we keep clean content ni muonaga hunjingi ni manjeragira guku uguo na twaragia maundu mega ma urutani na ginya spiritual awakening kumafundithia maundu maingi mekuo maria ciana nyingi ciragerera maundu maria mekuo ninguririkana no hari tangikigweta guku kwa no karingi mundu wi into drugs but through kumwariria ringi kugerera ringi ona ingimenya ringi ndina mwana wa muthemba ucio ni ndimwirago kiha kamera-ini na ke ringi murutani uria reka kana pastor uria reka kamera umuthi ndatwariririe drugs ndatwariririe njohi ndatwariririe maundu maya. By the time mwana ucio aranina mieri igana na guku ni ukoraga maundu macio kuringana na uria araigua haha ni ambiriria gutigana namo uguo ni muthingi mwega muno tukuhe foundation njega muno aikorwo wina mwana waku wi hau ni arikitie form 4 kana hihi no ende kugia na skills ici
to nginya korwo arikitie form 4 agikorwo no ende kugea na skills ici cia video shooting, video editing, photography, na go ndemwiraga kothi ici ciina opportunity citahana ici ndina mamwana angiuka thome guku videography na photography ndarabatara guka guikara muci ati ambiriria guikara hau ndari na wira acha. Another thing ni tumuonagia atiriri ungika kothi teno ri tanyita gacira gaka wonekana ni ukora mukamuonereria gacira kega muramenya ati mwana ucio ndakora thaici IT gutire mundu tarabatara IT murehe guku tumunie maundu macio mothe. Digital marketing hakuna mtu hitaji hizo vitu zote, waleteni huku tukumafundithia tumahe certificate tumaririe na makorwo mechonjo ni undu wohoro makirio kienda gutukinyira tuhurire namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313. Mwikaribu sana. Tukoragwo Ruiru bypass on your way to Tatu City. Ni undu wa andu aria hihi makoragwo makijuria ciuria ta icio mukoragwo ku Ruiru bypass on your way to Tatu City. No ngikihura na mbeo ni ukuheo direction ciothe. Ni ndamunyita ugeni muthenya wa umuthi o mundu ekuria ri andu aria mwe guku Kenya, andu aria mwe diaspora, bururi wothe muko karibu sana. O uria kuri uria kuhana maundu mothe tugaga ngai ni ngai na ngai ndehigicaga na muthenya wa umuthi ndina Ambassador Kim na ni junior au confirm uguo ngai ndari arutwo mahitia ni mundu maundu mothe maria mekikaga. So nigwenda tugeithio ni Ambassador Kim tondu ni arikia gutucerera muthenya wa umuthi. Amen. Na kuma hau muikare hau tondu muthenya wa umuthi urutani uria wi guku tu wa kawaida na ngiuga urutani uria wi guku tu wa kawaida ri he muthuri ndiraikaria nake handu the Ambassador na ndiraconoka muno on his behalf. Sorry. Na kiria kiratumire njonoke ni riri ni kuri urutani twarutagwo twi ciana nona taru ni kwe maundu ndoi ndi mwana maundu macio ndoi ndi mwana ni njukite ngikuraga kiroho na thaici tungikara na wethi wigwo ria ndarizonaga ndi mwana ti wingirizo ni thaici ona ringi tungikara nawe next year uria ndirarizo ni thaici tiguo gakorwo ngirizo ni tondu ni nyendaga guthikiriria na ngakura no ni kuri andu matendaga gukura mendaga guikara o haria maumire riu muthuri ucio rizo ni ire araheanire na ni mbere ya nduri ndiraiguire ndaconoka muno ndirauga ore wangu na ngoni oi akire ndakarie uguo riria tureka program teno ri gitumi kiria ngwiraga umithikiririe ni tondu ni gutuma ukure maundu-ini maingi muno ukure spiritually no menye that is why we are here. So praise God. Amen. Kehere hau tugeithio ni Ambassador tucoke tuthie na mbere. Praise the Lord. Amen. Thank you. Ona tamugithite ni thakena niwe Simon niguo ni tondu wa gukorwo no elaborate uhoro wa mundu uraconokire niguo na tungirora Biblia itageithanitie ri Paulo ni aririe mundu etagwo Timotheo ide Paulo amenyire uhoro uria arahujia kana uhoro uria araria ri ni uhoro wa generation tondu ngai ni wa generation na kira Timotheo atiriri ati study or give yourself to study the word na ne ogetha wa study ri you not to put in a shame niguo kana kimwira atiriri study give yourself diligently to study the word of God so that you're gonna define it. You define the word of God in truth and you shall not be put to a shame. No tugirora thiini wa Old Testament ri yaugaga ngai ri ndagitikira gugutwara giconoko-ini no thiini wa New Testament ri Paulo akĩarĩria Timotheo roho mutheru woka ri aramwira we no ungitwara giconoko-ini ni tondu he undu utareka you are not studying. Okay. Duretikira gukura na maundu maria marakuranira na ngai tondu ngai ni wa generation. Very true. Otherwise ni ndageithia mundu wothe wiroragira Simon K TV ni njitagwo Ambassador Kim ndina ngatho ni tondu kuma rira twaingirire haha he maundu maingi muno tumenyete megie ngai witu na ni ndoka ringi ona muthi kuri muthenya munene na riria andu maracakaya thiini wa bururi ni tondu ringi wa gugitigwo ni tondu wa one of our political leader na ni ngucokeria ngai ngatho ni tondu wa maundu macio mothe gikeno gitu ni atiriri kana ngeithi ciakwa cingikorwo ciana atiriri Simon ucio tondu ni ahuruka ri na andu ona kwi andu makuanira nake ri we ungitua gukua no ukweta mosquito ate gutiri mundu wakuanira nawe tondu gutiri kindu rakuite
no korwo kuite kindu kuma kwa Ngai na kigarukire guku thi gituike kia ngoma na no korwo kuite kindu kuma kwa ngoma na kigarukire guku thi gituike kia Ngai kuringana na knowledge ya ma ire gikuhit. So ndageithia andu aya na ndamwira atiriri topic yo muthi no nyende before we talk what we know we reason about it, and when we reason we think what that man or the ambassador is saying. Twicirie nete ambassador auga twarikia gwiciria uria ambassador auga ri, then you comment. By you are commenting, if you comment in the light we are, wa comment thini wothe rini uria turi ni gututeithia kuhiga, no wa comment thini wa ndumaini ri uri ugututeithia gugwiciria wi mundu muru na nitukuhata hau na tondu tutirera kuhatari abuthikiriria niki turauga, then afterward ni comment accordingly kuringana na mahinda maria turi. God bless you na ndamugeithia inyuothe na ndimwendete na he muditonaga na mundu cio da twacemanirie nake o guku akoragwo Dubai. Uriko ni mwendi wa nyumba muno thiini wa Dubai na ndimuciritie muno na ngakorwo ngimuhoera na ndamuhurira thimu ndi kuria thire tikana ndaini acenjirie kana ni wira wa murituheire but I have been having a burden na korona hota gutuigua ri no ngene muno angitwariria ni aremenya ona ngiari ugu. By the way, she's a lady, is a lady in Dubai na dana kurehera ngethi ciake ni ajaragiria muno kinjira uria aranyita maundu maria turaria and at once agikira ni ajiraga ni athikiriria ndura wa ruingi na kanjira he maundu marario ni ndura wa ruingi tamathikiririe na rimwe tugatheka muno ndirenda kuga uguo tondu ni akwimenya akanjira horo atu skeleton ndura wa ruingi kundu aragia thire ati kwa ngoma ati korwo ni skeleton twamutengeragia riu twathekaga muno ngamuria atiriri kai wakorwo ni tu skeleton so ni aramenya na akimenyaga ri no nyende eke undu umwe no nyende ajaririe niguo ngoretwo ngimwaririe na ndiu what happened na ngari ndamumenya etagwa maitha ndamumenya I don't know where she went but the lady was so powerful in God niguo I don't know where she went na ndamwetha nginya na kumwariria ngakora ndiramunyita na niwe gakorora ciana cia baba tondu ciana cia Ibrahim ni ciendaga kurorana and I don't know what happened to her na niwe gakumwanirira niguo ona uria Simon uria wa njera cito akiuragia wathire ku nima praise God. Otherwise ni doka amen. Asante sana ndona wina riri wa Ngai riri wa Ngai woneka ni tondu wa kiugo giake tondu gutiri riri wa Ngai. That's very true. Gutiri riri wa Ngai riri wa Ngai ti atmosphere riri wa Ngai hekira umaga thutha riri wa Ngai umaga thutha kiugo kia Ngai tondu nokio kihuritwo ni riri na nokio kiumbite indo iria tuonaga na tutonaga niguo na tondu nikio kiumbite indo iria tuonaga na tutonaga ri nikio Daudi arakinya thiini wa thaburi kenda akauga atiriri iguru na thĩ na indo iria ciothe ciombirwo nĩ Ngai ri cionanagia riri wa Ngai niguo. Praise God. Amen. Tutiregaine tene hindi gwiciria the last topic that we did together ni hindi iria twaritio horo wa mweri mweri gutuka mutune wothe na gwiciria aborikiria hagu wothe tinuthu tondu andu ni mahingicikanaga kiria gatuma njuge wothe ri andu ni mahingicikanaga makona tiriri mweri gutuka mutune tore Jesu aririe ri like it is normal ndaugite mweri watuka mutune nuthu augite mweri watuka mutune wothe na rio riua rigakorwo na karahia na ikunia black ihia ikunia koguo tokinya muone riua ria twika riiro thi ngima tondu riua ringituika riiro okugia nduma ona ti nduma andu no makue muno kiria gatumire mage gukua hindi ria twikire Jesu akua ri tondu muoyo ucio wari thi urio kiria kiheaga hinya riua kiari guku thi na ni giakua no giakua gitina thina muoyo wakio ni giakomitire muoyo wakio tondu Jesu agikwagire tiriri unto you Father I commit my spirit hau niho exchange yekikire so akua ni gutuikaga ni gwagire nduma
no tutirago ni ndagika cigana thino ingigia nduma ithaa rimwe riwa rihingitwo ona science na ni ndiathire cukuru ndo afo nobody many thing can die because andu matire mamenya riwa ni kirire kagiriria thi monago kindu kiaratha na gacinika but imagine yourself a day without a sun terrible nikio ngai auga muthenya ucio ri ugakorwo wi terrible otoguo auga tondu we ni wombire riwa na riwa kiriumba akiuga agicuria ing'uri cia kung'urikagira mundu koguo kindu kiu kiretwo ing'uri cia kung'urikagira mundu ri no korwo aria mandikire magitwira uguo na gikuyu ni meheririe maundu maingi tondu agikorwo Jesu oka guku thi kuratuika maundu maria ekire na ritwa riake gutire mafuku mangigia na kwandika kana gutire maratathiri Ngai akiumba thĩ na igũrũ ni maratathi makuoneka na niwe Ngai ucoke agikorwo uguo niguo kuriri na uguo niguo kuhiana ri ni acoka atuma mũriũ ariwe kiugo kiria ombire nakio na hau niho andu magaga ku understand tondu wathi kuri Ithĩramu makwiraga Simon uratwira horo wa Ngai no uratwira witikitie mũriũ wa Ngai na Ngai atakihikanagia hau niho hagia differences tondu andu matire mamenya Ngai ti kuhikania hikanagia Ngai thiini wake ni energy ni light ni utheri utangioneka ni mundu no ona gutwika ombire mundu muhiana no mundu uyu ri ndangiona Ngai we mundu atemenyete ni weu na tamenyete Ngai na Ngai nigetha amenyithie mundu we ni we uri no kinya amurehere kiugo kiria kiombire thi na iguru riua mweri njata indo iria tuonaga na tutonaga na hindire yakwire ino amenya the atukire ni agire na nduma no tutirago gwi kindu giakwire hindi iyo kwagia nduma kiria giokire ni indo ciariukire so it is the light that ona kugia nduma thi utheri wa Ngai ti kuraga uragaga ni gucokia indo muoyo yes wow thank you that is a very nice kiria kwiciria maundu mamwe ri ndika Bible study it is not a Bible study only Simon he maundu tuhithagwo muno na gitumi kiria gatumite tuthi cukuru ri ndi cukuru na ni njiraga andu ndiathomire ri ndakinyire study for and today I am so composed because I want people to listen shugiri ndira ri ukorwo stiri na muoyo ri reason otherwise if the word that I'm speaking carry life listen twice what I'm saying he andu mahunjirie mbere itu no mwetagwo Petro no cio getagwo John na kire kia mezire andu ri tondu wa Ngai uria makuite no ni tondu wa andu aria mathomete na andu aria mathite cukuru kuona Petro makihunjia no camba maumiriirie na andu marora andu acio matari athomu no taguo maitho-ini manyu ona inyu muranyona mungiuria tiri Ambassador Kim ti muthomu ni akinyire standard 4 na Ngai arituma ndigathome na gitumi ngikuonia tondu riri nduragwira ngoka na kiria ha ni hatumire ndigathome Simon rio ni rithathi kana ki rithathi no na ha hatumire ndigathome ona aria marandora ndiu kana mekwero wega nigetha makihota kunyita kiu ni kurwara rwarire haya pole ni getheka ni ndeciria ni riri ni mithako-ini ya ringi mwitwana uguo ri uria ringi muthia mugathako gakora yes ni kurwara ndarwarire miaka 5 ndakinya standard 4 ku hitirichite andu ni Ngai uyu njemanitie nake ri they need to think what I'm saying what na thiini wa bururi wa thi kuria tuiguagwo na ruga rwa Gikuyu tutingiaga ndagitari makeria ma 500 acio ni iganu ona Biblia igite gukorwo na aira eri kana 3 kwa Ngai ndarwarire murimu witagwo chronic osteomyelitis moi na ni moi nduhonagwo and they can write it there and comment ni mundu cio gwaragwa niguo murimu cio roragwo thiini wa marrow yaku ikagia ironda igatura yuma mahira na no utinirie guoko kuguteo kana kuguru na wanjitie na gukuthutha in the process murimu ucio ri ngiaga guthoma no ni ndetete kindu gitagwo science muno ndi cukuru na ndanyitire horo cio na wa John na Petro nigetha andu mahote ku understand tiriri Ambassador Kim ni kiarauga I am not mad
I am sent from somewhere. And where I have come from is where the life originated. And agikorwo no njari githugu ta kiu ri na studied for na darorire 1995, so you can try to calculate my years. You can try. You don't have a problem. That's not a sin. It's not evil. And he didn't need to koragwo na montos. Waria githugu ukaneo. Ona ginya wa girls ni ndaino kana na montos inya. Ya girl, ya boy na ya general. Na arimu magagucuria kiogo kia ng'ombe ringi kana ukaheo ihera. Ni ndaino kana nayo. But if today I can communicate with a clean and accurate English, and yet I didn't go to school, na gwirewe maundu maria wathomire no kinya university, you need to think where I have come from. Then the Lord appeared to me, akijira guoko guko ni ahonia. Ndajirire maundu maingi. Later on, niro athire andeithĩtie kuhota kwimenya ndio tondu njarirwo thamaki-inĩ wake. So hindi ndirakwira maundu megie uthamaki wa Ngai ri, ndirakwira maundu gutugugie, ndirakwira maundu umamenye tondu makuite muoyo waku, tondu mundu no Simon K mundu ti uria tuona agithi na bara. Mundu ni beyond that. Tondu agikorwo mundu ni uthia na bara ri, gucokeria Ngai ngatho ri, tondu ndiraria hindi twina turusite mutongoria umwe wa bururi, in whether he was atongoretie andu na njira njega kana na njuru, is a leader. Kana tumite twike wega kana twike uru, is a leader. Na hau ni mundu akinyaga ukamenya no atuka machua, tondu agikorwo ni kuhota ku differentiate ucio wahuruka no mutie muru kana mwega ri, ni ukuhota kumenya haria turi. So that leader thaici ri, andu othe gutire wira bururi na ndarari pastor, gutire wira bururi na ndarari bishop, ndare kuhunjiria kiugo kia muoyo. By the way, ona rauga atiriri Mungu anakojoa riu ni athi gucemania nake, no in the process yake ri kwina andu makua, kwina andu matiga atumia ao matari athuri, kwina andu matiga ciana ciao na ciare o makirira, na ti mundu wa moraga ni behavior ciao, tondu there is a spirit that guy carry, and that spirit itumite bururi wa Kenya utuke study still. Even the president himself agakorwo tiriri ndaramenya what the next move, tondu ndoi andu aya atongoragia ri makuite ki tiga Ngai amuteithirie ni tondu wa gukorwo emuhoi Ngai. Na andu matiwe atiriri na ora mutongoria ora umatongoretie ri akuite ki, tondu tu matuko-ini maria Jesu augire tiriri makorwo mari mogwati. So giarie ni wagirwo ni wiciria tiriri niki ndirauga, ndirakwariria utuke murumiriri wakwa wa ndini, ndirakwariria tuthi politics, ndirakwariria wimenye na umenye Ngai waku. If that is truth, you need to arise, because gukorwo ndi ambassador ri ndituikite ambassador tondu ni ndihago. No, my salary cannot come from the government we see. Mushara wakwa ti wako nego, mushara wakwa ni wakuria ndumitwo kuma, na kuria ndumitwo kuma Simon ri ni kuproducaga ambassadors, and this ambassador makwiraga undu umwe. Simon no korwo imukurino, ono korwo rumirire wa munyoro, ono korwo rumirire Ruto, ono korwo rumirire Raila, be associated with the eternal life. That's the thing. Yeah. That is so deep. That is so deep. Riu ni maundu maingi muno ndirona magikika thiini wa bururi uyu, na ti Kenya gwika na gwende wa bururi ri gwendete kwira ti bururi ni thi ngima. Thi ngima. Thank you. Riu hindi nderoreire hega bururi keho Gen-Z irarehete thina muno. Kundu ndironire mahura ndika ni prime minister mahurire kana ni minister waki nginya akirutwo nguo kundu ndonire akiurira mai-ini nginya akithirwo ndonire ga video kau ni ngoretwo ngirumirira tondu kuma hitira kwerekikire Red Moon ri ni no kinya numirire ciugo cia gwitu. Warora maundu maria marekeka bururi ri tabotige hau tuhigie mundu ciugo cia gwitu ni ireko. Mwene gwitu ni okite guku, mwene gwitu netagwo Jesu. Okay. No gire hindira mukona
maundu maya matia gwikika na mweri watuika mutune ri niguo ndaugire tukarora ndini citu ndaugire tukarora andu aria theru ndaugire tukarora bishops ndaugire tukarora mapasta na ndaugire tukarora nabii wira wao no wathira niguo in another word adore all the evangelists adore the pastors aria mandikitwo thiini wa Efeso 4 tondu tio mandikite wira wao no wakinywo mwisho no ikiro gaturumo riu maingirio judgment iyo ria marekaga kana umenite na Ngai kana ngoro ciao kana meriria mao na unda wao kana undu ucio umanite na Ngai tondu undu umanite na Ngai niguo karugama koguo kiria gatuma nyongerere hau nigetha riri mundu wothe ahote ku understand niki turauga thii na mbere ukiona ngugaga atiriri mundu wothe uria twaragio horo wa kiria ri to ni twaragio horo wa Ngai na kuhigia ndu no cio tauga spiritual awakening mundu wothe wicumba Ngai ni ri ni araigua hena undu bas that's the thing that I'm sent me ndumirwo ki Simon ni uraigua hena undu riri nduramenya ni what is going on ni ri regio ni turamenya tondu turi ciara cia nduma Thessalonike yugite tere Simon inyue mutigakorererwo ni muthenya ucio ta ciana ci nduma-ini na ni ngwenda gucokera hau tondu wa ciana cia ngoma na hau ndauga na bunjo ya gwitu hau ndauga no camba gwitu tondu no cikwandika na no kuona cikiandika because they are sons of rudeness. They are wicked people. They are wicked. They are bastards. Not born of God. Gwenda kuhuthira kiugo kiu ndona mekuga ndarumana. By the way, they are bastards. Bastards kurumana ne. They don't have the spirit of our kingdom. They are not born from us. They are just living to live. They are just there to be used by any spirit that can transact in the world, which is not from the Father. Na jiugo ndirago ni tondu wa riri hindira muno na maundu maya marekika thaa ici ri ngoro citu cina gikunguyo aria tumite uthamaki-ini wa Ngai twina gikunguyo niki tondu tweritwo na ino ni beginning and this is a great awakening, not to the religious people, nor to the politics, but to the people that are born with the image, or they carry, or they bear the image of God. Whether you are bishop, whether you are not. Tondum twi ndagika-ini ria ndirakwariria ti weterera twetereire na nikio ngwira ni ndiri munabii. I talk the truth. I am sent from the truth. Jesu gire terere truly truly I say unto you, unless a man is born again, tiga mundu aciarirwo ringi ndangihota kutonya ku idini-ini uthamaki-ini wa Ngai. Danieli matuko maingi muno miaka mihituku ri nionirio undu uria turi thaici na ti undu uroka tiga gwiciria horo wa Danieli ni gukoroka. Simon ndakwira ni ndenda guthoma science muno. Muthenya umwe njikarite nyumba gwakwa miaka ta 3 mithiru hindire mwathani anjirire uhoro wa uthamaki wake ni njikite maundu ta andu aria angi kugwa gwite ta andu aria angi gutharia na riti ta andu aria angi ndi muhonoku. Why lie? It can't add any value to me. It can't add. I know it. I know how to do it. I have words. I can talk to any woman and follow me. But the Lord appeared to me and told me, stop it. Ajira stop da murire terere. How? Akejira uhoro ndakwirite uthamaki wakwa ri no wakinya. Na wakinya Ngai ndahota kwiyaririria thiini wa thi. Tondu Ngai ndari mwiri. No nioete mwiri wa mundu. No ya mwiri wa mundu maandiko mauga thiini wa ibuku ria atumwo 10 muraini wa 38 ati Kristo uria Ngai ahakire maguta agithi agikaga wega kuri nduriri ciothe. That's what does that mean? Iramenya atiriri Simoni no hakwo maguta wina kiremba go doing good. What is good?
nĩ kuohora andũ arĩa mohetwo nĩ maũndũ marĩa matarahota gwĩteithia ona mena mbia. I repeat it again. Jesu ndendaga kũmenya wĩna mbia ciana bengi, tondũ thĩno nĩ gwethagwo mbeca na transaction ya mbeca gwĩ kũrĩa yanjirie, no ti Ngai wanjirie nayo. Na mũndũ no athi cukuru nĩgetha aga transact nawe nĩ tondũ no warwaririe nda kana higo kana cancer, no ndagakũhonia tondũ ndarĩ na final result. Na nĩkĩo tũrona Luka, tondũ ndĩrari ũguo tondũ wa ciana cia ndũrĩka, ciana cia ngoma iria cicokaga kwaria maũndũ matarĩ mũtwe. Nĩkĩo ũrona Luka nĩ tũrerwo arĩ ndagĩtarĩ, no Simon tũtirerwo atĩrĩrĩ kuma acemania na Jesu rĩ ahingũrire thibitarĩ kũ. So igatwĩra atĩrĩrĩ, there is another energy that came with Jesus that can heal somebody without any money transaction. I repeat, cancer is not, hey, hallelujah. Cancer is not there to kill you. If you have a cancer now, it is possible for you to know whom you are. The only message tukoretwo nacio na signal cia tukoretwo nacio ni ati warwara cancer wagirwo ni ukwe na wagirwo ni guthi mochari. But not true. When you have a cancer, according to our kingdom, it is a signal to tell you can heal people with cancer. You are a doctor of that. You can do it. Todo adoremu mitedo maki witu matire mato ira terere. Kantoro ya mudu tuwe muno. Na tuwe ago idhirio ni muhiki. Samson. Arauga terere. Simon, out of the eater came honey. Athi ya korora kairetu endete kare ka mugwithiri. Kogo kugwithio tu icio. Ta njira cia guthi kugwithio ri ni makire kwekera njira-ini ciaku cia kuhota guikarira kugwithio ku. Koguo no tuture tuhunjeirio Samson ni agwithirio ni muhiki, no tutiguthiagirio tiriri ni makire kwekirire cia gutuonia eno ni njira ya gwitu. Koguo ona ogwiteri kana no icio gukirie tondu athi hindi ikuruka timuna acemani na muruthi. He killed that lion, and when he killed the lion, he didn't say I have the best church. He said out of the eater came out honey. Aitagwa githiko to his enemies. No irio nĩ thũ ciaku. No Ngai akĩmũkĩra na njĩra ya mũrũthi kĩrĩa kĩngĩmũrĩa. Samson gĩkĩ nĩ gĩgũkũrĩa, but out of it there is a honey for you. No nĩtũgarũrũkĩte ndeto icio tũkona tondũ nĩ wekire mistake irĩ mistake ĩyo twakũraga nayo. That is not the gospel of the kingdom. The gospel of the kingdom has its own trademark. Na ndikio tũngĩũka thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka tũraigua Jesu akiuga atĩrĩrĩ, tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ Luka, and when Jesus started to preach the gospel about the gospel of the kingdom in Galilee, tũrerwo nginya gatũra karĩa rĩ, ngumo yake yathire all over the world, in Syria and uttermost. Na kuma hĩndĩ ĩyo mũthuri ũcio ndacokire na thutha. So gĩkĩ gĩatũnyitire atĩ niĩ ndĩ ambassador ndĩrahunjia wega, ndĩrakwarĩria wĩ mũthomi na niĩ ndirĩ mũthomu, ũkaigua nĩ understand Ngai, njoke gũthiogonye ngũtue religious person rĩ, is not true. Na kĩrĩa kĩratũma one ũrĩa kũrathiĩ thĩ nginya ũkona Gen Z nĩ marokĩra tondũ nĩ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli. Na Ngai akauga ĩyo nĩ njeci yakwa. Na Simon ngwĩre kaũndũ ona itagũthomeire niĩ no nyende twage gũthoma, andũ arĩa mendete Ngai methomere Joeli yothe megũkora handũ harauga atĩrĩrĩ, neyo nĩ njeci yakwa na ĩkaingĩra nginya kũrĩa gũtaingĩragwo. Nĩkĩ gĩatũma twĩrwo ũguo na ndũnerwo atĩ ĩyo nĩ youth yaku, atĩ I'm pastor youth. So you need to understand the world will not be moved by religion. It will be moved by the energy ĩrĩa Danieli onire. Akiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 2, hey mũthamaki kĩroto kĩu warota nĩ kĩegai, no thĩinĩ wa kĩroto gĩaku, imagine ti Danieli warotete kĩroto kĩu. What this? If you're wise enough,
you need to stop it, everything that you do, and pause and ask yourself some questions. Tondu andu a Ngai matithiraga ni kwaga umenyo, mathiraga ni kwaga kwiyuria hinya wa umenyo umaga thiini wa Hosea 4 mũrĩini wa 3 mathirite ni kwaga umenyo, no thiini wa thaici Saimo gutire bishop guthira tondu ndari umenyo, eguthira ni kwaga kwiyuria kuria umenyo umaga. Tondu Daniel ri etwo ni muthamaki ta Ruto ni aruta kiroto. I wish Ruto no arote kiroto thaici ri atwite na raini amwira ni ndenda korwo mwi andu adini mundu aurire kiroto giki na mwaga no ngumuraga. You can see the trouble. That's what happened in the time of the king Nebuchadnezzar. And you know that was a loyal family. A family atrere Samson Nebuchadnezzar Sam igogeta Samson Simon Nebuchadnezzar au muthamaki ni aratigira muriu na ndagimutigira disaster. It was inheritance. No ni ona kiroto eta adu arorie njata ametire niki hau ntwagiro ntuyurie kiuria tondu njata icio ciandikitwo na mubi wa njata ici ri ni thoguo nikigia tumaithu tutirathomera kwenda kumenya na Jesuka auga atiriri he maundu maya makinya ri mutikana ure muhunjia uriku hau ni ndakwonetwo andu ni mabutirwo wira Efeso 4 mutikana ure muhunjia uriku mukarora iguru torora iguru niki tondu no iguru gukauma higa ritenjetwo ni mundu na higa riu niro rikarehe race cia separation. Tole gore tungimwira we have come to a point of separation of wheat and wheat. Riu ni tungiona tiriri Simon no ambassador no ono tatwirite tutirabatara gucambia tondu Jesuka guku arora andu uria mabehaviaga na currencies iria cihuthikaga thiini wa, na when I'm talking about currencies ti besha ndiraria the energy iria tumaga Simon ihota kugea na studio teno, energy iria tumite kugea na dini, energy iria gituma kugea na kanitha tauga kanitha dinauga dini tondu dini no ikorwo ni part ya studio teno ya gukora ti besha no ciraguteithia, no kanitha ti uguo. Kanitha ni uri mwene na mwene kanitha ni Jesu na ni higa riraregirwo ni yaki. Riu higa riu riaregirwo ni yaki ri ureciria Ngai no aregwo na ni wombite indo ciothe acoke aikare oguo auge matuko manyu mothe mature mwigangarite kuu thĩ na ndokire na ngiuragwo ni inyui na ni ndikona ni uthamaki wakwa thiini wa thĩ. Riu twi handu hau hari augire atiriri but thiini wa Mathayo na ngwiciria andu aria makwendatagira ni mekwandika haha 24 kindu 14 akauga no muthenya ucio tanakinya ri this gospel of the kingdom shall be preached first. It will bring distinction between the gospel and the gospel of the kingdom. Simon, I know you are a wise man. I know you relate with Gen Z. Now there's the energy. Here Gen Z maretha at the present. They are looking the kingdom. The kingdom that was pronounced by the master. And he said what will happen. In the process, torero atiriri ni hindi Ngai aranina thi thino irathira ri ni iriku. Religion cannot answer because they are brokers of the reality. I'm sorry for that. Dinauga kanio wa mundu, I said the word religion because we need to understand what is the religion. Religion is a dogmas. It's a politics. It's not God. It's not something that is there to send us to heaven. No. It's something that is used by Satan to kill what comes from heaven. And they changed by saying, you'll go to heaven. Nigetha uturaga we, uhikanie, uciare ciana, weterere okue, uthii iguru, which is lies. It is not like that. The truth is, ucio wokite guku thi na kiriukio ni hinya wa Ngai ri ndariukirio ni hinya wa dini cia mundu ndariukirio ni dini ya Ambassador Kim no ariukire na muoyo wa Ambassador Kim ariukire na muoyo ariuka na muoyo wa Ambassador tukandikirwo thiini wa Efeso ati no arikia kuruta wira ucio wothe ri ithuĩ twari kuraihu ri na aria mari gukuhiri ni amatuire umwe thiini wa umwe na niwe Jesu Kristo.
ama tu muthini wa mwe Simon tanyita haha ri tukandikirwo Efeso igire na hau ni ungenda ututhomerere ri nigetha tuhote kumenya tiriri niki kurekika Efeso igire muraini wemwe Efeso igire muraini wemwe nigetha tumenye tiriri oka guku thiri okire gwetha ki kiria kiorite kiorite gikandiko tondu baba witu akianjia kumbathi na iguru ri ari we ithe wa maroho maitu ri ndanjiri tondu ari na intention ya kanitha ari na intention ya generation tondu he is the God of generation niguo na nikio turakora Daudi akimuinira rwimbo niguo then was some I think 90 that I think akauga tiriri from generation to generation oh God you are our dwelling place. What is that? What that king is saying? What is telling us? What is the communication? What is the energy beside those things? And they are in the Bible that we call a Holy Bible. That want to govern you. You want to govern your business. But if you don't believe that, then you don't know your father. Because how can a king ordained by the oil from above tigo thuro athuro tora tuduraga thamaki na tia thamaki present and political leaders by the way they are not present. Their political leaders given a name present. Their political leaders given a name kings. There is one king and that king has kings in the book of Revelation and he has made us king of his God and priest. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru we Karuguru ungioria Karuguru kuma haria ramini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungenda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungenda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana aratakwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucie wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwikaribu sana hurana beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana. By this we need to start distinguishing the kingdom of God. Nikigetumite Danieli ugendo na irihiga ritejetwo ni moko ma mundu ria comoka rio karia gutha uthamaki ucio
kwage thamaki wa dhahabu. Uthamaki wa dhahabu ni uriku? Simon, ni tondu wa andu uria morire Ngai ri matingihota kuumenya, na haha niho andu meguthirira tondu hindi mekohothio ndamathia na mekohothio ndamathia tondu twarire Simon, na ha gwaria in a figurative language. The figurative language ri ti language ya gwitu, ni language ri ngi understand ni mundu wothe wa thi. But in our kingdom we have a coding language. Coding language ni kuga tiriri ndungigura ndirauga no korirwo thamaki witu. No figurative language ri no igure ndirauga either ekuguciririe thiini wa thamaki witu kana wigacire thiini wa thamaki wa nduma. Kuga uhoro wa golden age ni gwajuria kana ti gwajuria uthamaki ucio kiria uthamaki ucio ri is a golden age na ni mwiritwe nyue na mutiritwe na mapasta manyu nikindu yakora wira mapasta ri is coming to an end. Ni warugama tukire gikuoneka ni athamaki na thinjiri Ngai na niho mukuingiririo temple tondu Ngai ni aregire gwikara hekaru ciakitwo ni moko ma andu agitikira gwikaraga thiini wa mundu nigetha kiugo kiria aritie na John kihige ati gikaro kia Ngai riu thiini wa mundu o gikaro kia Ngai muno. Koguo ni kuonania thaa ici Saimo ndubataire gukorwo ugithumbuka kana Ngai ni arakuhura, ubataire gukorwo togu ndakwira horo wa Samson wona thina muturine waku okorwo mwana waku ina cancer, you speak the words that created heaven and earth because they are in you. Hau niho mundu amenya ni aciarirwo ni Ngai tondu cancer ni kindu kiuraganaga no amiuragana ritwa ria Mwathani Jesu niguo. Haya, figurative language ni kuga tiriri ni kuri na andu mararia uhoro wa uthamaki wa nduire no Jesu ri ndaririe figurative language iyo augire tiriri uthamaki wakwa ti wa thino. What does that mean? We need to go back and listen what he said. Tondu uria augire ri is the final saying because he is Alpha and Omega. Kuga Alpha na Omega ni kuga tiriri I am the beginning and the end. That word end, don't joke with that. Ni 3 words. Don't joke with that word. Na nikiroga this gospel of the kingdom of God within Matthew 24:14 shall be preached first then the end. Tondu minyamaro ria kuingira andu ni mingi. Koguo ni kuga tiriri uthamaki utu wa kuga ati Huru no atuke muthamaki wanyu, tu wa kuga Ruto no atuke muthamaki wanyu, ni wa kuga kwi generation Ngai anjirie nacio tene muno atano bathi. No generation iria ihurudite kiugo kia mari no anjie kumiukiria gucaini take. Niki Ngai ndarutaga wira handu hatari mweri, Ngai ndarutaga wira handu hatari riua, Ngai ndarutaga wira handu hatari njata. Nigetha hindu igituka tukanjiriria hau ha mweri na njata tondu hau niho ngakuoneria tiriri Simon. Na in fact tondu ino ni yatuika topic hau niho ngakuoneria tiriri Simon niki gitumite tukorwo na bendera ndanakwira uhoro ucio no ndiaurehire in reality. Riu Ngai urekite ri ndari mwiri tondu Jesu kaari aratwira ati Johana 4 aratwira tiriri Ngai ni roho. Kwiro Ngai ni roho ni kwirwo atiriri is a spirit, but how can you define a spirit? A spirit is defined by the knowledge that it carries, either of evil or of bad. If God is a spirit, surely, if God is not a religion sector, is a spirit, surely, brothers and sisters, we need to stop what we know and we know what we are supposed to know. I repeat it. Twagiru ntombe turugamie kiria tuwi twajie kwetha kiria twagiru ni gukorwo tuwi tondu kiria tuwi gitituteithagia. If God is a spirit and Jesus came on earth, he told a woman of Samaria in John 4, God is a spirit, and them that seek him, them that find him, them that worship him, not seek, worship, his worshippers, they have to worship him in spirit and in the truth. What is the spirit? Spirit tumimenyaga na riri na kirera produce. Akoro mundu ni arora cancer na woga wewe munafi wamwitia 200,000 toria getio idiari ni twagiro ntu caution ungimuhonia twagiro tukuhe gitio no ndungihonia andu 200,000
tondu kiu rahonania nakio kiri chokio o hinya-ini uria wombire indo iria cihonanagia na niwe Kristo. Koguo ungiuga Jesu ni ahonanagia wira mundu ni hetwo o ritwa rimwe tu ria mwathani witu Jesu Kristo kansa no kuwa, and that person get healed. We need to know that is a divine power that have saved and called people back to home. That's awakening. Niwe rondu mareta revival Kenya. Niwe onete thinyima yetereire. No thina ni atiriri. Source yayo ya gwetererwo ri tondu Ngai ti muguruki. Ngai ti mumaraya. Simon tabotige hanini. God is not a harlot. No ni oiciana ciake ri. Ambassador Kim Taugai meni Saimori ni kurikia ndirarekia ri tondu maundu ma ndiraria some points there. Some points. Aya Simon Ambassador Kim ni mahurithitio o maraya na Ngai wao. Koguo ndingiuka haha already nakora thiini wa menyo ngoro ndokira muhunjia njagiru ni kuria tiriri ni hinya uriku raruta wira thiini wa muhunjia ucio mwathani anjire tigana nake uria riu kurakana riua riri rirakana thaa ici tondu augire mugakanirwo ni riua ria wega ndaugire ni Jesu kuoneka uthamaki ukianjie wanjagia na riua tondu riua ni wira wakirio ni ki akuru wathire cukuru na ndiramenya wira wa riua ri, but then you are conned uguthamaki no ambetie. Yes. It has started. Not kwajia we no rabuta wira tondu thaa ici njikarite haha I am operating in that kingdom. That way I can say to a woman, a baby, somebody that you carry tumor, you see me wherever you are, the nations that you are, if you follow this and the energy enter in you, that cancer can die wherever you are. You don't need to come to fry. It can die. It can die. Why? Because God anointed Jesus Christ, went doing good, healing all manner of sickness and diseases. Praise the name of the living God. Akuru draria joke gwire ogure ohoni oyo kwi baba ari. Joke gwire ogure mai. Iri I am a liar. No tiraya ucio mundu ucio ni kiria kiteri ni endete Ngai ni utheri wa ma utamwarire. Kiria ri ona korwo ni utheri wa ma utamwarire ambassador ri he handu ugire atiriri he ciugo ugire atiriri ndio kana tuma kamera ni kana tuma off camera no worry ciuge ati ringi tuge mundu tocio reka maundu macio ri ndio kana ugire ituthire kiugo kiriko njugire atiriri areka nigetha ehunie we kana ethere irio na ni twandikirwo andu acio na retha ethere ngumo no ngumo yake ndingithi haraihu tondu thaa ici science othe na ndore muroraga thiini wa Facebook maranirira nginya CNN ona ndakorwo ndarora nyamu ha irauga atiriri he higa rirumaga iguru na rirugamite Mars na rici cia higa icio riu ri riracokia rici kwiriwa riua rikang'urikira thi koguo undu ucio kwenda kuga hihi na ni urariga ri ni ndariganirwo no tondu no tuguthikiria ona ithu tukiaria tondu maundu mamwe njaragia ha ndiukabangite nikyo nyenda kuma noti ndiukabangite that is very important point ndiukabangite tondu ni njaragia uria ndirigwo baba kiaria niguo na njiregi ni kuga atiriri andu ati kura morite muno kiria kitumite more ri ni kurigwo ni ithe bas that is the point ugire ti kura kana ti njira yo menyo something ni njira yo menyo mahititie ni umenyo matari naguo wa Ngai wao that is the point. If they can have the knowledge of God itagwa tere na kigiriki epignosis the exact knowledge epignosis I know about epignosis yes epignosis ni kuga tere maya ni mai no nigetha ndimanywe ri ndirabatara kumenya niki ndaheo niguo koguo he kindu ingikirirwo haha tege kunywa niguo ona gikiega tondu ti wothi ni kuga atiriri iria imata no rikirwo haha no njage kunywa tondu ndiagirwo ni kunywa kamera-ini iria imata na tirio ndiratangatha no mai no nywe tondu mundu wothe uranjigua wi muoyo-ini ri 60 to 75% of his body niguo carries water na that water ri itanamba kuingira mwiri wa Simon ri niguo yambite kuhuivwo gukomererio okay paka satarabu ni roho mutheru for ages of time niguo yetereire Ngai akauga nigetha ekire thiini wa maini macio courts of the kingdom and nikirona Jesus ciaciarirwo ni mundu niguo that is not a shame to God
It's his joy. I repeat it. Niguo. It's not a shame. It's the joy of God. Niguo. Glory to God. Amen. Liu thina ni atiriri. Ungithoma ngikuirite tuthomere Hebrews. Niguo. Efeso 2 tuthomere nigetha mundu ndakagwete tuthoma maandiko tondu Paulo ni rire Timotheo atiriri. Ndukanatigithirie kwa guthomera andu maandiko tuthomere Efeso 2 tuona atiriri. Lukire kina thina tha ici ri. Niguo. Simon gutiri mundu tangitharia. Onani. Niguo. Na kukwira ndingitharia ni maheni. Niguo. Ndina feeling. Ndina sense. You have everything. Na ni joy ukoma na muhiki ni kuga atia. Wina ginya ciuga. Na no tukome nake. Tigetha tuciare. Mwikenie. Na tigetha njira ciari yake ndamu atuke mutumia wakwa. Tuikenie gikeno giakwa. Na gikorwo ndina mutumia kana na muthuri. Ni utharia tureka tondu turaiguithia mundu ungi uru. Undu ucio ndutikiritio ni awa. Nikio ugite mutigana tharanie. Tondu utharia ri ti uria wikana na mundu nikio kiritagwo gika uguo. Okay. What you create. Okay. Okay, that is deep. Nikio kiritagwo gika uguo. Niki Simon. Utharia tigiko kiu. Tigiko kiu. It is what you create when you. It is what you create when you are doing it. Niguo. Whether you are a shepherd. Niguo. Kana wi muriithi wa mburi. Kana ki. Niguo. No undu ucio no wike ningi. Tore we neko ni maithe maitu na Ngai age gukuria. Tondu wekaga niki. Okay. Nikigwa ni kwa kagwa cira. Koguo agikorwo we ni urathi ugatharia ukaigua ngoro yaku ni iragucuka ri. Ngai ndarakwira continue. The only message it is out of the eater. Kimuhani. Kiu kirakuria ugatiga mukaguo ugathi kuguria ungeguo ugacoka kainuka wingirute ona ndungikoma na mukaguo ri. Iyo niyo energy ria urakiriti gwaku. Niyo wainukia. Ni mushara. No mushara utitawa mbeca ile tuheagwo ni Ruto. Ti mushara toria tuheagwo ni thirikari cia thi. Ni mushara spiritual. Mushara ucio spiritual wajia kurihwo ri. It can cause you to be doomed. Ugia kugaruka. Na nikioroga the gospel shall be preached first. Andu mamenye Ngai wao. That's why I'm ambassador. That's why I'm not a pastor. Me, I'm not telling you to follow me. I'm telling you to follow the owner of life, Jesus Christ. Niguo. Tathomere Efeso. He handu kiria ri. He handu ndiorire harari na mathiko muthenya wa ira. Muhunjia uria arahunjagia arauga akirikia arauga atiriri. Arutiro sadaka. Ndona jenzi yarehe thiri. No niki Simon ngoretwo haha na ndimwirite riu jensi yauma gwi thirikari iroka kwi ahunjia. Na ngimwira tiriri kahinda karia twaheo ri ni gagwikirwo mark. Niguo. Na makira turekirwo ri ti ya thi no. Ni maki ya iguru. Na ti hindi ya njia. Twerirwo tene muno ni Jesu Kristo. Hindi ya athiaga ri tuthunguragirie Efeso 2 na wakinya ne huburitie wakinya twere no wakinya ne nginyete ho thengio reke gwetere ha tutanathoma hindi ya cokaga kuri baba ri tondu Ngai ni roho ri augire tiriri mamuririe tiriri mwathani riri ni rubangite gucokeria Israeli uthamaki koguo he andu tuguthamaka na ndiu tondu ni cenjirie ritwa Israel agitua kanitha wa mwana wake ni gwitagwo the church of the firstborn. I wish I have time. Go explain who is this firstborn. Let me note that. That is for Go retrere. No yo. Mwana wa muthamaki eriririe kuhikia. Na niki turandikirwo ati uthamaki wa Ngai uhiana mundu wari na muriu. Akiumagara githia getha muhiki. Niguo. Agicoka gitigati aona muhiki ucio. Akimuhaririria. Agicoka gituma na kiuga ithe wa mwene muhikania. Irugane ria kinya. Niguo. Akiuga thi mwire andu othe moke. Aria metirwo makigia mihango. Niguo. Magia mihango ri ndiginyitete ginya mutwe tondu this is mind blowing. Niguo. Magia mihango akiuga akirakara. Tondu na time. Niguo. Ya kuhikia muhiki. Akiuga ehe. Niti kwenda oguo. Coka yo ku mundehere andu aria mikire-ini matari wira. Aria mokire thaa thita. Na aria mokire hwaini mushara wari umwe. Because they knew the master. Niguo. They came to the realization it's not a religion. I don't need to hate you because you are a redeemed person. Niguo. Ndirabatara gugutura tondu umite idi. Ndirabatara gugutura tondu umite gathoreki. Niguo. Ndirabatara kumenya kana turaria kodi imwe. Niguo. Kodi iria ikaritwo ni roho mutheru agikira kodi nikio Ngai agwire tiri let us create a man with our own image. Oh. Niguo. Ti undu wa kawaida.
This is not normal. Na rikio ndakwira gutharia ri ti gukoma na mundu ni meciria wikaga ugitharia na tuthie Efeso 2 Efeso 2 nyambiriria ki ndiki o murenyi wembe ikauga atiriri wemwe ona inyuĩ rĩ Ngai nĩ atũmire mũgĩe na muoyo no igwa riu no raririo na ithuĩ tondu undu ucio watukorerera twina nyama ici niguo twitikitie Jesu ni akuire na ni ariukire na ngikorwo ndwitikitie nduga comment we uga ndwitikitie kuriuka na gukua na kuriuka kwa Jesu Kristo no ngituria twitikitie te ni akuire na akiriuka ri no tukwire akua ri we anegeranire muoyo wake niguo kuithe mwene mioyo akimira unto you Father I commit my spirit luga turerwa tiriri au commit spirit yake ri niguo athire ta Simon Jehanamu kuri thu iria cia turite cingetheire Ngai na thu ici rugendo ruru tina jia Simon ha ndira guthomera Efeso 2 ri ni kirugo kirageria we withini wa roho niguo kuigua kana kiagararo giothe ri ni ukahota guki understand ugitukania na uria Daniel aritie na uria Jesu aririe Mathayo 24 na niki giatumire auge tiriri atuko macio makahana ta hindi ya Nuhu niki wareherwo ha urauga tiriri ni twariukirio nake kuriuko nake ni kuga tiriri ni tuiguite hamwe nake ni turamenya uria kurekwo iguru niguo kurekwo guku thi tondu na ruto mamwira turute kuhoya ri ndamerire hoyai andu maihure dini ndamerire hoyai andu manjitikie augire mukihoya hoyagai yu ithe witu wi iguru ritwa riaku ritikiamuru uthamaki waku ni uke so the guy was possessed by the kingdom. He bring the kingdom to no muhikania wa muthamaki akihikia muiretu utatherete na no atheririo ni kiugo giake agakiuga muiretu uyu wako wari twariukire nake na nowe Simon ona ari mukurino niwe ambassador ona tari kiremba niwe kairitu kare tugwethaga kare twote wa maitha na kire kire tumanjetha wa maitha tunenjiraga horo wa andikagiriria niwe wahota guthikiriria andu acio atandwira muno na tikuwe ndwire ni aragia uru kuri matu makungigarura undu ucio na Ngai ri ukiona Jesu hau haya ungigarura uria andu ringi maragia we korwo no Jesu uretha ri kidini uretha ri ukiona hau niwe wanjaragiria kanjira he mundu uyu araria ri na tugatheka muno atena atengerio Skeleton no nie thiini wako wari maundu macio nduira warugia rauga ri ndamathimithania na Biblia ri ni marahanana no mahanana ri ingithi kwira andu aya tondu ni ndurika citienda guthomera Biblia ri mekurumana riu nikio ndiramera tiri ithuĩ nĩ twariũkirio na ũrĩa ũrĩwe ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ yaki na ithuĩ twĩ mahiga me muoyo so the fight of God is only something that is called galaxies hau nĩ ndĩũka gũkũruta nĩndĩrona nĩwenda kũmenya galaxies God akiumba thĩ na igũrũ rĩndĩ augire tũmbe mũndũ ta take rĩ mbara yake aumĩrĩire hau koguo ndeto ĩno ndĩrakũruta Efeso rĩ tũngĩcoka thĩinĩ wa Genesis rĩ 6:4 rĩ ni tukuona hindi ria ariu a Ngai makomire na foreign angels niki kiageire kiu nikio Ngai atengeretie nikio turerwo Efeso eno athoma ri ona inyuĩ rĩ Ngai nĩ atũmire mũgĩe na muoyo rĩrĩa mwarĩ akuo nĩ ũndũ wa mahĩtia ona mehia manyu mwakuĩte ti tondu gutiri Ngai mwakuĩte ti tondu mutithia kanitha ti tondu mutiri ya sacrament ti tondu mutiri mabatha ti tondu mutiri na anything mwina kila kitu mwina huje morona ginya maranyita mikwanju anini na nene ginya mukamurange matatikiritio ni Biblia suari the way that we will come to that point mukamurange matatikiritio ni Biblia o magikiria gukinyira roho wanyu no makamukinyira na roho wa maheni urio henanagia atecio ni andu a Ngai niguo no anyita finally brethren Efeso eno ri igakwira tiriri ati ni twariukire hamwe nake ithuothe koguo tutingiuraniria dini no turaniria kurigo tathoma hau kienda turikie ndarikia nigetha tuhoere andu na nikio riri ugithoma hau muheanire witu nikio wiguite andu makiuga ati we una inukia mapasta wele wengine sieta we fungue yako hiti kuinukia ni gucokia andu mugunda tondu ginya muheanire witu saimo ni different ithu twagirwo ni kuhepua tutithu tukaheane oguo no thome withomere thiini wa act withomere uria kanitha watigwo ni roho mutheru ni Jesu Kristo nikio merie ti hinda riri no mukamukira hinya nigo haritie na hau mbere ithira roho mutheru wa ukaiguru rianyu hindu no mukamenya uthamaki all the time that we have left
he has been Christ in us according to Colossians 1 the hope of glory. Why hope the glory? Nigetha amenye ndu haya thoma riu maria morumanagirira namo ombere kuringana na uria mahithia manyu na mehia manyu maria morumanagirira namo mbere kuringana na uria gutuire kuringana na uria gutuire ti tondu ndini ciarehe ti tondu niguo kabasi na kim ti tondu Jesu ni okathi undu ucio no waturaga kuria gwikagwo mahinda maya turi na undu ucio waturaga ri ona riu nurekwo mahinda maria turi urekwo nia ithe mbere ona uria uhoro wa munene uria wina hinya riera-ini utari rogamira hau Simon werwo ngai uria wina hinya roho werwo roho uria wina hinya uria riera-ini uria uhoro wa munene uria wina hinya munene mundu ucio ni munene muno ginya Jesu akua ariuka roho mutheru ka iguru ya Simon aja gukupointira mundu ungi ndara kupointira ngai uria wina hinya riera-ini wikithagia maundu maya Simon gutharia ndutharagia tondu wina mwiri ndutharagia tondu ni urite marenge sorry ti weterera mundu ndutharagia tondu ni urite marenge pastor bishop president bekago gutondu ni urite marenge he munene ungi ona ungi mukirira nawe ni urutaga nguo ni haruta twiraga we ukirira acio rukire kiega muno ri ti kumokirira ni kumonia he munene ungi urutaga wira riera-ini na kindu gothe kiraruta wira riera-ini ri kirutaga hinya ucio ku either he hinya wa mweri wa riua wa njata tondu icio nicio tuma mbegu cikure thi mbegu ino ikuraga ngirikie tondu twatigie ndagika 4 ri ndikie ri tondu sa munino ndiraruta na tia mathaa ri ni kindu mundu ekubatara aikare athikiririe ringi nawe Simon twitere mundu ucio riu ningi aroboreti ugora roboti Efeso mbegu icio tondu cirutithanigia kindu giothe kingurukagwo waru mboco ria mathawani cingurukagwo ni riua ni ndithire cukuru no science ona ungimirumirira no rumirire ngai ndagikuria kindu guku thi hatari riua niki kiratuma gwikike eclipse nigetha cenjanie mariua nigetha riua rire riratwarira ri ndutire kurie mboco tire kurie bembe rikurie mbegu iria ikoragwo thiini wa Simon yumanite na kiugo kia ngai ndigewothwo ringi ni muthamaki wathanaga riera-ini muthome wikie tondu we wonetwo ni hindi ya Danieli akauga the king of Persia riu tu wa Persia ni Roman Empire niyo yagwitirwo ni ihiga ikauga oroho ucio utabanagia maundu make riu thiini wa andu a ruciaro ruria ruremu atiriri roho ucio ni he undu ekaga ni atabanagia maundu gutabania ni kuga atiriri he has events he has celebrations niguo he has this wickedness in people nikio Jesu okara atiriri we mutikaheane taya inyu teithia thini mundu aroka kamwira ndina utonga yang rura no de yang rura ri gwikata nyingire uthamaki-ini nikiarauria uthamaki witu why niki Jesu aroka akauthikwa mundu waiyaga mbia na mundu waiyaga mbia aramwita Zakayo mundu wari mukwi aica muti iguru ndagathi kumuthomera Luka 19 ndaramuthomera niguo arauga uyu ni mwana wa Ibrahimu Zakayo agikuka maitho auga indo iria thukumite iria njiite nigucokeria ria njiite na utonga wakwa niguhe thini ndanauga nigukuhe Jesu what is this so we are different but conned by religion we are from another nation but conned by this spirit that entangled itself with the spirit of darkness igituonia tuingira tukuri Jesu tuhe tukire dini citu twike uria na tuheane nginya mbeca ta 200,000 twambararie mathabahu ni tukuona ngai no irerwo atiriri uturaga utabanagia waganu riu no tutiganire na roho ucio tutigane na gukirira ma president twambe tumenye atiriri uthamaki witu ni mukinyu tucokerere riri ngirikia piu Malaki 4 muraini wa muico irauga atia Simon Malaki ati matuko macio ma muthenya wakwa wa kuonania ruo kuri nduriri utanakinya ri nie na ni de ngai ri ngamba gutuma roho wa Elija nigetha ciana icokerere maithe niguo harauga na ithere ona urenda kuhathoma na igithe tutigwe kindu kitabanagia riu kei nigetha oke gutabanio ndungiri utagereire idri utagereire kathorekire utagereire dini iria tuthia ukamena mundu tondu twa dini yanyu ri arauga ni gwika undu ungi no ngatuma roho wa Elija roho wake wareha judgment wa gwika u wagigunya bara ndugaturie niguo akauga atiriri ngacokia
roho wa Elijah utume andu macokere aciari ao nao aciari macokerere ciana nigetha nie ndi Ngai ri sinao uria wa mari uria ari weri ndoka bururi ucio ri dikone kirumi de matigere kirumi. We are not the children of being cast. Amen. We are children of the day. We understand it is the time of the sons of God according to Romans 8. And it is the time of the son of worldliness according to the Thessalonians 1. Or according to the book of the Thessalonians. The son of worldliness. The son of wickedness. Na nikio raigua Israeli aria tutoinea tondu mu Israeli agiru ni kuigua Ngai na roho na kumenya mwiri wake ni hekaru ndagiru ni gwakira Ngai hekaru tondu we ni augire mutikana njekire hekaru ndigaikara niki getumite gwe Simon utana ciaro tukororwo ni hinda kuratuika ati Israeli ni mathi gwaka temple ni mathijite Red Hiver pastors yero twina ori ni twagiru tucokanirire kana wi munene kana wi munini twenyihia hanini turania basda maundu mayo rarie ni mako ni mauthamaki witu he andu turite tukihoya hamwe ri o acio makoretwo na ndini ri na magoto ni ndini ciao nicio ingiruta wira ri acio no mangihuthika ni Ngai mangimenya Ngai wao tondu energy yo menayo mundu akorwo ni anenehete ena ndini yake ramenyeka Kenya ngima energy angimetani o hanini etherero ni riwa riri ria wega nikio urona tiriri reke ndikie riwa riri turona nario ona ungiuria pastor Kuria ungiuria ndu ria me mbere yakwa ni ria white muno nduri wona riwa tariu. Okay. Tondu riwa riri ginya utheri ura riraruta riraruta kundu gwitagwo Satan na nikuo Ngai agite indo ciake cia bara. Okay. Maundu mayo ngiaga kumarumirira ri ni ta haria Herode akinyire akiuga tiriri reke turori atiriri Jesu agaciarirwo ku riu ni twagirwo turori uthamaki wa Ngai ukaingira atia tondu thaici Simon wagirwo ni kuga kiugo ndwagirwo ni kuragwo ni mundu wagirwo ni kuga kiugo ona ungitemwo guoko Jesu agithi gukua mundu atemirwo hua niguo nderire Petro te ruhiu niguo amurire cokia ruhiu rwaku njora tondu thamaki witu tu wa thino akioya gutwagicokia thaici no utemwo guoko hua kana utemwo ndwi nawe gucokie agutemi mone Ngai mone mundu ucio agirwo ni gutwara thibitari handu atwacenjanie mucemanio tutware thibitari undu uyu kwanjia ku kuri karuriri keho ndikwenda kuga muno karuriri keho Ngai athurite mbere ya thino ta nombo agicoka yakihithanio thini wa Kristo nikiroga kure guothe mugathi mwiro thayo wa Kristo uroge na inyui mukareka thayo wako ikare ku kogo ginya muheanire witu ri wagaruruka nikifira tuma tarunia basi lakini ngimndira gutongoria watuma sadaka yaku turatwarira ciari niki agency kirikia nikimurikiria na giki marokirire with the same article atari muciari witu ni athenikire muno tutikudibedi na thirikari tuguthondeka thibitari citu tugathi tukamurora tukamuhe mbeca if you are wise enough my sister my brother my bishop my pastor my everybody my apostle you need to come back and reason ado mutigi makiria hinya tondu kuringana na Joeli kuringana na Hagai kuringana na Revelation ni monetwo ndure wagiririo ni gwika tiriri aria mena Ngai marathi kuona ciari ri tukana nao tondu niguo kwanjitio ni a Petro nigetha nginya kiruru gitu ri gicokerio hinya wa kuhonia andu tutekumenderia hinya wa honio ngirikie njuge atiriri wi murwaru thengio wina thina wa mwiri thengio Simon kuma ria korakiria eclipse maundu meri ngugutigira nigetha ukanjita hindi wengi kindu kia mbere atumia aria makinyitie miaka 57 ni matonaga mweri uririria itura rianyu uririria icagi cianyu uririria America kuria guothe ndiraigua video no mwigue atumia arika na mami ni maranjirie kuona mwiyurie niki kirekeka thi tu atumia ria othe maratwirirwo magaciara mweri imwe for example kana mweri igiri uriririai mwigue othe ni maratwikire postponed handu ha mundu guthi guciara mweri igiri araciaraga thiku ingi 14 thutha tayurie niki kirekeka thi unless you are full or you are from the son of wickedness you cannot fathom this. God bless you. Ketuhoerwo ni ambassador. Ni ngikuhoera. Ndina kuhunjiria uhoro cio ndumirire, ndakuhunjiria tuke study turi ithuothe. Na nigetha tutikana korerwo ta ciana uria gwite tiriri ati mwene nyumba angikorirwo eigwite Simon ni angiakorirwo. Can I repeat that word times 4? Yes. Angiakorirwo. Ndandeithia
angiakorirwo githe nduri muini runo rwimbo ruria ungiina na ruhiti thaici. Can I repeat my statement? Ona uri kuina rwimbo ruu rugukihiti niguo mwene nyumba angiakorirwo eiguite angiakorereirwo airitu tano mangiakuite maguta matingiakorereirwo. The energy is still there through oil. Kira tuma tukwire ithu turahe aciari no nginyitanira na ithu tutingirega tondu wanyitanira na Ngai titegetha tumenyeke turi abata thi no nigetha tukorwo maritwo maitu maria mandikitwo ibuku-ini ria muoyo tondu turamenya ni hindi Ngai arariha andu aria manaruta wira wake tukorwo tunyitanirwo na hau na tena kuhoera ngwenda gwikuria atiriri, why do you give to God? Why do you give your offering? Why do you give your money? Why do you take your logo book of a big car to men's and women's of God because you don't take to the devil? If you take for your own purpose, you don't have the reward. But if you take it ni tondu wa muciari ucio utangiota gugucokeria ni Jesu aturutire we mwenyewe Ngai akurihe ni tondu woguo weka, you have a reward ndungikaga. This is the time to know where to plant and what to do with the word of God without any counselor, because augite thini wa Joeli ni agaita roho wake na ciugo iria ndamwariria ungicithikiriria na roho ni kuigua uyu ni roho muite wa Ngai gukuonia ma tingiora ringi ndire tuhoe nawe ni tuteithagia ciari mweri 31 ndi kuria Thika we ungihe bumpers twike toguo Ngai arauga thini ni ngacokia roho wa Elijah nigetha tume macokere ciari tutigakorwo ni kirumi na nigetha tunyite kiugo kiria kiandikitwo thini wa Efeso 1 muraini 6 muraini wa 1 ati mugeture matuko maingi na mweyonere wega. If you follow that you cannot mess. Ndenda kuhoya nawe, if you are sick nigwenda wigirire maguru na ndiraigua thini wakwa ndirenda kugora ndiraigua ti ule ndireciria ndiraigua andu aria othe mwina thina wa maru either ni arthritis either ni ironda na wina kironda kia ngothi lay your heart acio nio makuhona muthenya wa muthi na mwahona mwandikire Simon tondu this is a great testimony. Maundu maria ndiramwira ni Ngai ureka ethini-ini witu na reka na hinya wake reke tuhoe. Awa ndariria andu aya o ciugo ciaku o iria itangikararika, and most of the sons and the daughters of your kingdom, their doubt is solved now. Father, in the name of Jesus, I thank you because of the power that you have given unto us, so that we're going to demonstrate the power of God of the kingdom that we belong. Nikifaura roga riria ngoka kuri nyui ngoka na hinya wa roho mutheru uria wonanagia hinya wa Ngai. Atumia aya ni manyitete maru mao angi mahutitie ngothi ciao tondu ciana ciao ni irwarite ironda ci ngothi-ini, and I want this demon to stop now, right now, in the name of Jesus. Inywe Ngai auga ni arahonia wina thina wa maru ngothi, in Jesus name you are healed. That demon is gone forever. That pain ruo ruu ni rwathira tene na tene, maru mau maku matigatura ringi maitu, hinya wa Ngai ni waingira maguru-ini mau. Testify reke tukinyanirie uhoro uyu kuri matura tondu urahonera wi America, urahona wi kuri uri ucio ni gwitagwo hinya wa Ngai. Twana tutu tukoretwo na thina nawe wina thina wa kironda kia mwiri, in Jesus name I close this demon forever. It will never be seen in this family. Kana ni cancer irareaga ngothi kana irareaga nyama, in the name of Jesus Christ of Nazareth who have sent me in the world, I rebuke that demon. No more. Is gone forever. Mwiri waku ironda icio cithire na cioma. Just tell us, let us see what God is doing in the nations of the world. Wewe ungeenda kunyitana na ithuĩ tugiteithia ciari, namba yakwa ni 0722 33 75 32. Kana wewe ungeenda gusupport uria tureka, namba yakwa ni 0722 33 75 32. Pay bill ĩrĩa twikaga ũguo nayo nigetha tukagurira ciari pampers, mirengeti, aria matari tukamahe makaigua makomete wega nigetha tweyonere wega na tuturire matuko maingi. Namba ĩrĩa tuhuthagira ya pay bill ni 411 57 49. Tokinyo tumetha ici. If you feel that call in you, you can do what God. Ungitwitira pampers kiganda, ungitwitira
kiganda-inĩ gĩakwa twĩtĩre mĩtu will come for it nigetha tu celebrate na aciari aitũ inyuĩ mũreka ũguo reke ndĩmũhoere awa aya mareka ũũ mareka tondũ nĩguo twathĩte tũteithia thĩni arĩa matakahota gũtwarĩria rũciũ kana andũ arĩa matangĩhota gũtũteithia na tũgĩka ũguo nĩ ũkũrathima ngara citũ makũmbĩ maitũ nĩ mekuongerereka ĩka ũũ Ngai nigetha ciana ici ciaku cimenye njĩra ĩrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũheana nayo ĩtarĩ ya maheni ĩrĩa we warĩtie tũtanoka na ũgĩkĩra njĩra ĩyo roho-inĩ witũ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa studio ĩno ya Simon thiĩ na mbere kũmĩ uplift reke hinya waku wonekane na njĩra ĩngĩ ĩrĩa ĩtarĩ yonekana thĩinĩ wa gũkũ ndahoera thikĩrĩria arĩa othe mamũthikagĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ndahoera bũrũri witũ ona hĩndĩ ĩno mwathani andũ maracakaya ona ndahoera bũrũri ũyũ that as you raise this generation as you raise this army Lord raise it in glory in Jesus name we pray no korwo ũkĩenda kũhonoka kĩrũndũro mũhũthũ akĩrwo gũcokera uge Ngai nĩ ariũkirie arĩa makuĩte kuma kũrĩa Ngai nĩ ariũkirie Jesu Kristo kuma arĩa makuĩte eka ũguo twethomera Efeso hau niho tũtigagũtugatĩrwo rĩngĩ nĩ roho ũrĩa wathanaga nduma-inĩ ĩtĩkĩra kuga Jesu nĩ mwathani ĩtĩkĩra kũhonoka wahonoka rĩ wĩtĩkagia Ngai nĩ amũriũkirie ndũgĩtĩkie no wetĩkie ũguo Ngai agũtua mũthingu rĩu mbura na kanua gaku uga mwathani Jesu nĩ ndetĩkia atĩ Ngai nĩ akũriũkirie kuma kũrĩa makuĩte na tondũ wa gwĩtĩkia ũguo ndatuĩka mũthingu na ndaumbura na kanua gakwa Jesu nĩwe mwathani nĩ ndahonoka. God bless you. You are born again. Go testify in Christ. God bless you. I miss to see you in the glory of God. Amen. We love you so much. Mugene hidariega until we meet next time. Asanteni sana, tunawapenda. Courtesy of Tayari Lands and Housing, kabuni ĩrĩa ihokekete muno na bendia wa broti kana migunda. Tuna broti njega muno turagwitira mwena wa Isinya o ndagika 55 kuma Nairobi CBD. Kundu guku ni kundu kwega muno na broti ici turakwenderia ciringi 450 wagura cash na wakigura na installment ni ciringi 500 whereby ukuigira deposit ya ciringi 100 rĩa 50 balance uhe na mieri 6. Broti ici ni cia 50 by 100 na ciina ready title deeds. Kundu guku no urime no wake muci wa guikara na no wige mahiu ni kundu kwega muno andu ni makite muno makiria. Kwina motungata mothe indo ta mafegi kwina farafara cia kuone njega muno kwina mathibitari kwina indo ciothe iria cirabatarania wigithini wa migunda na ni undu wohoro makiria ungenda gutukinyira no hure na beno ya thimu 0715 99 9909 jokere ringi 0715 99 9909. Karibuni sana.